Ũndũ ũrĩa itangĩenda ũhanĩke rĩngĩ nĩ kwĩ sex tape yaumirĩte ya mũirĩtu wĩyohete yarĩ bandana ya white. Rĩu tondũ andũ mendaga o kũ make fun makĩambia kuga ũcio nĩ Pesh Kenya, ĩkĩambia go trend. By the way nĩ ya trendire Twitter mũno. Mwĩroreri witũ o rĩngĩ nĩ tuoka ũrĩa ndakwĩrĩire atĩ o wiki nĩ tũrĩkorwo na ũndũ ngĩkũrehera maũndũ maingĩ mũno na thikũ ici rĩu kũrehagĩrwo makũrinũ tu ndĩrekũrehe nginya ma andũ angĩ tondũ nĩ ndonire people they are very much interested on things, yeah? Na thank you mũno Ngai wa muoyo mũrathime nĩ inyuĩ mũsubscribe na mũgashare na mũkarike na mũgacomment. Na thaa ici no ndakũririkania ũririkane gũcia kũrike o hamwe na gũsubscribe na gũcomment. Na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. One on one tuthie kwĩ mũgeni witũ nĩ one and only Mũkorino who is a model. Na mwiritu to ndinake haha reke ngwire ni muthaka we kaba kwaragia ma ndu maugaga agake kaba kwaragia uria kuri ni muthaka mundu akwa ni muthaka na akora mucongire tutigakime mucongire daga kimene karatiguo tondu ndigwiciria mundu no agikene akiritwo ya andu ni muthaka nuona tondu ndirikanaga he mundu anjite twi cukuru primary kana turiganitie nayo akimira kwina maniru manene Odo icio ndirikanaga nginya ũmũthĩ ngatheka mũno. Na nĩ thengiũ mwĩroreri witũ ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ he mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ etagwo Pesh Kenya na he my friend ũmwĩtaga Pesh Kenya nĩ akoragwo na thĩna wa akauga Pesh Kenya nĩ my friend mwega mũno na ndakĩhotaga kuga ahotaga. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri tuthiye imwe kwa imwe kuri Pesh nigetha tutarĩrie Pesh Kenya no ona we mumenye muno na nigetha akorino angĩ mena ku na no magerie hi gukorwo mahana ta Pesh Kenya hau akinyite amomĩrĩrie ona mahe ciugo igĩrĩ kana ithatũ ona mũndũ wĩna ku hihi wĩciragia akorino angaki ũgatumenaga twathi handũ kauga andũ na akorino tũrĩ tũrĩ andũ a Ngai na nĩ thengiũ muno imwe kwa imwe nginya kuri Pesh we mwega kwega biũ yes ni ndi mukeni muno ni kuonana nawe umuthi na ngatho kwĩ Ngai ona nĩ ndakena mũno Pesh tũre kwanyu gĩcagi nĩkũ kana kwanyu nĩkũ gwitũ nĩ Gĩthũrai okay gĩcagi gwitũ kwa mami witũ nĩ Naikuru no ithuĩ tuikaraga Gĩthũrai na mathi na mami witũ Naikuru mwena ũrĩkũ mwena wa Njoro kũrĩa Njoro that's good kũrĩa kwa Aranaro na ngwĩciria kwayo nĩ na kũu na rĩu rĩ Pesh Kenya rĩ marĩtwa makwe wĩtagwo atĩa marĩtwa maku marĩa me kĩbande-inĩ na guokire atĩ ũkĩona no wĩte rĩtwa rĩu Pesh kana Pesh Kenya rĩrĩa umire ha okay marĩtwa makwa njĩtagwo Peris Wanjikũ no Pesh Kenya nĩ brand nĩ rĩtwa rĩa brand yakwa ndonire ndikwĩta Peris ngĩona ndĩte Pesh nĩ short ya Peris okay na rĩkĩingĩra wega mũno Pesh from Kenya that's good na Pesh mũthenya ũmũthĩ andũ aingĩ mũno makũĩ wĩta akorino model wĩ mũkorino no wĩ model na angĩ makoya na negative angĩ positive no tũtanakinya kũu guothe rĩ nĩkĩ gĩakũrehereire atĩ nĩ ũgũkinya atĩ nĩ ũkwenda gũtuĩka a model kana nĩ ũgwanjia post bicha ta icio nyona post te thaka muno niki gĩa kũreheire gũtuĩka atĩ no wende gũtuĩka a model okay ni ũndũ wa mbere nĩ njendete bicha muno nĩ njikaraga ũũ ngauga nĩ njikarĩte muno ngathiĩ photoshoot nga post bicha ciakwa social media-inĩ da post dabirio ona ngebia modeling dabirio na go post bicha ciakwa ngona nĩ cirarehe reaction ga post bicha ciakwa cikendeka nĩ andũ si nĩ bicha thaka nĩ decent ga post bicha ciakwa andũ makambia gũshare ngona mambia gũshare group-inĩ ũguo rĩu hau niho ndambirie rĩrĩa ndorire andũ nĩ marenda bicha ciakwa ngenderea gũthiĩ shoot na bado nĩ ndendaga kuonia andũ atĩ ona ithuĩ akorino no we can also shine in any career we focus on
tondu andu maugaga Korino ti andu ati athomu matingithi na mbere riu ona ithue riu metagirira ati angi ona no uthi handu ta urathi ta Nairobi uguo wikirite wega andu magakuria we wi Mukorino kweri magutaga Mukorino mucanuku kana Mukorino mugi Mukorino mugi riu karigwa atiriri riu mendaga ati tokorwo wikire raba guo ihana uguo niguo mamenye wi Mukorino na mafiriri matungu niguo mamenye ati wi Mukorino riu ni ati mamenye wi Mukorino wi kiugo-ini thiini riu ni ukuona andu Mukorino ndagiriro gwikira uguo nona no provided rekera uru ri ni ndionaga hena thina there's no problem ha guthoma githomo kia mabuku ri ni njui ni thomete nathari na primary na secondary wauma secondary ri ni hahangi ukinyite ni Dezitech right now ndathomera IT okay kanitha uthomaga ku thomaga Githurai kanitha witagwo atia witagwo Holy Ghost Mission na ku kanitha yanyu ri mutungatiri wanyu ri akwira kwanja waingira kanitha tondu ni njuri ngi no uthio wihumbite o wihumbite kana muri mwari nake ukona uri ariaktaga kana uri waigua uri ariaktaga ni ngiuga mutungatiri witu ndakoragwo na thina no me ndikagira uru ati ni nguo nguhe kana ne nguo itari ya gitio runi no njuge ona niungaga mkono muno ni makenaga ni kuona uguo ndirawakilisha church uguo ru matikoragwo na thina okay gitumi kia nguri uguo ni riri ndina mwiritu ngenge my friend ati tondu wa kugeithia tu mwanake uguo wangeithia uguo kana ona tu mwanake ari muthuri wende nake pastor wao ari handu uguo mucuthiriirio uguo akimuona acokire ku oka kanitha akimuingata tiena arume aragithia arume guku bara uria mekwenda nikio giatuma nguri atiriri pastor wanyu ri ari aktaga atia yenda kona thina okay what about members uraigua members uragu criticize okay ni ngiuga atiriri ni gukoragwo na amwe na me ti andu othe magukwenda na ti andu othe makwenda undu uri oreka no aingire ni aria makenagio ni nie niguo njikagira ona makanjira na ciana no njende ona youth tungi twa kanitha aya nini manjiraga ona ni ndatwika ndarekia cukuru no nyende ona nie unyonie gukorwo model uguo ringi akorio ati we wanareha what will be he ange maugaga mendaga gukorwo ta pesh tejera ugakorwo hara pesh no guo ni wega na waigua guo iguaga atia ati kana kanini karakura ninge ndandande kakorwo hana tawe pesh ningenaga muno na ngacokeria Ngai ngatho tondu ona yo ni favor ya Ngai kwitikirika na kwendekania andu no haha Kiremba ri tucoke haha Kiremba we ureretwo nakyo kuma ndi munini kuma ndi menye na gakofia ugakora uguo ugathi na thari nako ugathi primary nako ngina haha nginyete tha ici ona he andu ingi muno manjuragia by the way ngona andu mage comment pesh we ni Mukorino are you a real Mukorino ru ngwenda kumera I'm a real Mukorino kuma ndi menye na gakofia ndemenyire kuma ndi muni ndekagira gakofia ngethi uguo twikoraga na gakofia tukamba ndekorire na gakofia ngiambata uguo ngina haha nginyite na no uraigua no guthi na mbere na gwika ona ndigutiga modali haya ona kuri ro uguo ri wanathie radio-ini niguo wanathie TV-ini ndanakuona Citizen kaida keho atigathia ngumu no like 6 months ago radio ni wathi radio yothe ni ndathi Hot 96 okay na Citizen TV okay hede witi to interview ta icio ri rita ria mbere piu ri wetu interview riko ndetiro Hot 96 ya mbere piu waiguaga atia reke njugo na ndaregete guthie tondu ndariga gwatiriri riu ndathi ndemere atia okay tucoke thutha hanini ni thimu makuhurire kana email manjiri atia okay he
umwe uyu wa Citizen re ni kuhurira ahurire thimu na ndigĩkwĩra kũrĩa arutire namba yakwa akĩhurira thimu akĩnjĩra ni ndĩrenda ahurire ta Thursday ta Wednesday akĩnjĩra Friday ni ndĩrenda goka 10/10 he ngĩmera atĩrĩ niona ndoka rĩ ni bisheshi postaga no just for fun I'm doing it for fun runi ndarigaga na interview ndirathiire ni yake ma akithaitha akĩnjĩra tuoka were andũ ũrĩa wambĩrĩirie uguo na bado we wa Hot 96 to ndathire Hot 96 rũcinĩ alafu 10/10 ngĩthi hwainĩ ũyũ tena manager wa Hot 96 akĩhũrĩra akĩnjĩra Jeff Koinange ni arenda ni anjĩtĩte mũno na ni aranyenda kũu akĩnjĩra tu thi na ndoka akĩnjĩra tu thi na ndikage gũthiĩ agĩthaitha mũno thiĩ rĩu nĩguo ndathire rita rĩu rĩa mbere nĩ ndetigagĩra mũno tondũ ndirĩ ndeka interview ĩngĩ rĩu nĩ ndarigagwo gũthi kuga atĩa ũguo no Ngai nĩ andeithirie na higuaga atĩ mwĩna Jeff ũikarĩte oh my nĩ ndakĩnya waiguaga atĩa okay at first nĩ ndamakaga no ndathire uguo ngikora ni mundu mwega ngikorwo comfortable tukimenyerana uguo ru tukiambia kwaria riu ni mundu mwega muno amekire comfortable na ndiatigirire ona athi kuria wakora etagwo Willy Samburu akora akwira waiguaga atĩa na ku Citizen na umenya du Citizen okay Citizen amenya kuria radio ni guthikiririo no menya guko ni live marakuona riu ugikinyukia ukiaria waiguaga atĩa okay ona no miona ndaingirire mbere Citizen by the way ndakinyire mbere no ni ndetigagira kuingira aria mari thutha wa kwarira mera amba wingire ru gikinyirerwo ni ninde no muhaka nyingire riu rĩu nĩguo ndaingĩrire ngĩthiĩ na mĩa kwĩna andũ audience no Ngai akĩhe kĩrĩa courage ngĩhota kwaria ũguo rĩu no kĩgua sawa biũ ngĩigua ndĩ sawa no kĩrĩa he kĩndũ kĩmwe wangeneire tondũ nderorire nyamũ ĩyo wangeneirie rĩrĩ nĩmekĩire rwĩmbo rwa Secular no eri wana kwa wokre in fact ona akinya kundu dance ona ndeko ndamerete ati ngĩingĩra rĩ no mũnjikire rwĩmbo rwa gospel o ruothe no rũkone gospel rũni ona ngĩingĩra rĩ ndecirega gwĩkĩrwo gospel no na rũni ndamakire gũkora mekĩrire Secular na gũtirĩ ũndũ ingĩekire rĩu okay hau hatiathire wega magĩkire Jesu nĩ mũrĩithi toko matiare na ruo magĩti no na rwĩmbo rwa Jesu Jesu nĩ mũrĩithi nĩ maikirie mekire tondu culture yondu nĩ originality yaguo taru wĩ mũkũrinũ guo wĩhumbĩte guo wĩhumbĩte wĩ mũkũrinũ ũkehumba wega no gekira kĩũkũrinũ kĩingĩ hau magĩrĩrwo gwĩkĩra kĩu nĩkĩo kĩ originality na kĩo cama wa kĩndũ kĩrĩkũ kĩu nĩkĩo onaga ona andũ angĩ ndona magĩka tũndũ tũngĩ tũtarĩkagwo nĩ akũrinũ ngamera no nĩ mũrahĩtia tondu cama wa kĩndũ ucuru ndũngĩtwo ucuru nĩ gwĩkĩrwo maĩ maingĩ ũngĩtwo ucuru nĩ ucuru ũrĩa ũkoragwo wĩkĩte atĩa urugĩtwo no ũrĩa wagĩrĩire na mũtu ũrĩkũ ũgĩmbĩ atakĩ cama wa kĩndũ nĩ originality wakĩo rĩu ũngĩkora mũmathai na thuti mwĩroreri ũngĩkora mũmathai na thuti ona ndũngĩona ũndũ bana no ũngĩmũkora na cuka ehotorete ũguo acoka kaigĩra kagũrũ haha na thiarĩ nĩ ũkuona ĩbana kaũndũ unique but wekira thuti ati riu nĩgwĩtua atĩ wĩ mũmathai mũgĩ USC nĩkĩo ndĩmwĩraga akũrinũ arĩa hihi muonaga angĩ tukakorana marĩ na nginya nyĩmbo cia ndaci angĩ tugakora mareka maũndũ mangĩ makauga atĩ kũrinũ tumire ũkombo-inĩ acio amwe matikuo marĩ aitu tumere ũguo tuguo amwe matikuo marĩ aitu angĩ nĩ kwĩgerekania angĩ nĩ gwetha ngumo kana kwetha mbia nakĩo nĩ gwetha mbia na kĩremba na nginya muoroto wa mũkũrinũ ndwarĩ ũgucio wothe aca but yaku igenagia ati gutiri ndu wa kũrinũ ũtiganagia na thutha kĩremba nĩ wohaga ũrĩa kĩagĩrĩire kuohwo nguo tondu nguo in fact atiga andũ aingĩ mistakaga to nginya rĩrĩa ũngĩkĩra mabiri no wĩkĩre nguo decent very decent ndĩrona nĩ njaga yaku tarĩu ũguo mũndũ ona kũrora ũguo akauga hey this is good ona Ngai akagocwo ha hau thank you very much haya tuma hau rĩ he handũ hangĩ hokire mbica cikitire mbica ciarĩ na kaũndũ nĩkĩ gwathĩte na mbere tondu mwĩroreri no akorwo hihi nĩ atũraga yũragia kĩũria
niki giathiete na mbere ugakinyiriria hau kana ona hindu eciragia no guthi uguo what happened okay igiuga twathite hike twatwaretwo hike ne bonfire riu tundu twari andu aingi kuu ri riu ndonire mbica ciakwa ciambia gucio kiria magrupu-ini by the way ndiamenyaga kana andu ni marashare mbica icio tundu ndonaga ona andu makindumira na WhatsApp mablogger ni mambetie kwaria kiuguo in fact ona mami witu ndamenya ona mami witu atumirwo kiria-ini atumirwo WhatsApp mbica icio tundu ndacionete Nidia menyire by the way uria ciakinyireire ma bloggers andu makiambia gutuma magrupu-ini no ko hiyo no handu magicenjagia nguo akimenya haha ni ngwika uria no horo ucio ndaguo ungira mwiroreria atia handu haini tondu meyuragia ciuria ni ndidaga nao ungimera atia okay ni ngimera ni ndiari na intention njuru ni andu ma ire mbica yo na njira ire tagireire tondu ithu twari swimming ko andu magorire taoni na mubuto ri iyo ni ingiari kiria ungiari uhoro ungi no ithu twathite swimming kwa hizo tu harakati ikiambia go trend o uguo no ni ndiari na nia njuru na ko apologize ni da apologize ri aria ma offendirwo ne biceyo tondu ti andu othe he angi maugaga ni njuru andu akanitha angi makauga ni njuru no he angi maugaga ati yari swimming na ndingiathire swimming na nguo nona tondu na gwithamba mundu ndagithambaga na nguo ona kiremba no igatwirire mwiroreri witu na mundu ndethambaga na kiremba ni mundu ni arutaga kiremba ni gwagithambia njuiri ni gwagithambia njuiri wega igaikara wega tondu Ngai nake ni endete utheru ti horo wama Pesh tatwire atiriri ni undu uriku ucio wanekeka muturire-ini waku uiguturithia ngoro ukiona undu ucio ni muru muno na muthi ni hoya Ngai undu tocio kana mistake teo ndikana cokereke ringi undu uri tangienda uhanike ringi ni kwi sex tape yaumirite ya muiritu yohete yale bandana ya white ru tondu andu mendaga o ku make fun makiambia kuga ucio ni Pesh Kenya ikiambia go trend by the way ni a trend re Twitter muno ngiambia kuhurirwo thimu ngira gwate he andu maruga sex tape ini andu makiambia kunjira ni turona sex tape na andu marauga niwe no ni ndiamakire tondu ndamenyaga obvious iyo ni impossible no ni ndahoire Ngai muno ngimwira undu ucio ukinye muthia ru ni undu ucio ni wa makiria muno tondu ucio ni undu itari ndeciriria ati undu ucio no uhanike kana andu no marehe kiundu ta kiu mambia kuga ati ni nie maundu-ini macio moru anima ni ugwati we hau ti hatiari hega no ni ngoma reke nguire no shaitani ageragia undu wothe mwega yani undu waku wothe urathondeka mwega nikogo ciria Ngai nake korwo mundu uri ungi akenda kuutua opposite nuona akenda kuutua undu ucio ni muru nuona Nigi ona nduma na intention niki ona ndure hau ona ndungeciria nginya maundu macio no wega kuhaya Ngai tondu gutire wira utari kiria challenges gutire wira utari challenges ona uriku kana uriku Pesh he mundu ungi ni muhonoku na ni wa kanitha tutikuga mukurinu no ni mundu wa kanitha plus ya kurinu plus K na ni iritu mena kuuja ona kana anake na no mende gutuika model ungima advice atia okay ni igimera ako modeling niyo wendete ri ningi kwira ndugathikiriria andu tondu he mundu ungiuka kwira model ni andu aganu ni waingira kuu ugutuika mundu mwaganu nona ningi kwira ndugathikiriria andu if modeling is what you like you just follow the path with pride
ufuate ngoro yaku urera ndugathikiriria andu uria marauga tondu ungituika guthikiriria andu ndukanathi na mbere koguo na njira nguhĩ no mere undu ni passion if you have passion you just follow the path with pride no hoye Ngai muno aguteithia tondu kila kindu gikona na challenges gutiri undu takorwo na challenges tondu taiu hindi ho sex tape yo era gwati angani weri kono wakwire ngoro kono ndakwire na ngoro ingiugire ndikana thina mbere ringi ukwire ngoro hau no cio thire no na andu no menya no muhaka marie no ungikorwo wi mwega atia andu no muhaka marie no mariarie tukiugia atia ni Ngai pesh nikio na kikire kwina kio thaici na haha mbere turi thaici nduri haha na mbere ri nikio na kikire kwina kio tondu ni uthia ugakora ringi you have that passion no he mundu hihi ungi wiho ungenda gugo sponsor na hari mundu ungi ungenda mukorwo me partnership no kio na kikiugina kio ndikana ranyita kene kigaku ni kiriko okay ni tha ici ri ni ndrecira ndina YouTube channel no ndikoragwo active in fact ina video igere tu runi ni ndĩrendaga gukorwo muno active na kwambia kuoya video ciakwa cia YouTube ni mukurora Pesh Kenya ni ngwambia gwikia video ciakwa very soon na ni ndĩrendaga kuhingura nduka yakwa a boutique since andu aingi muno manjuragia andu DMs nyingi cia airetu manjuragia Pesh nguo icio cia kuguraga ku ifeka feti kau igikona ku kiratu kiu na teno ni ngugurira mutumia ino ni athakara muno ni njega hare ngurira tofia ni njega no ekire hare ngurira tofia hari ino ri ni ngugutuma ni ngugurira ndimutwaire surprise birthday surprise exactly ni athakara kana Valentine kana Valentine hakuhi ni gukorwo ndonyonete mbia cia nguo ino nitugweterera ciona kahindi yori ni sawa tumurire nguo teriko nguo njega yini akona kana mutumia mundu riu niere ni ndĩreciria kuhingura a boutique a boutique a boutique iria ndĩrendagia nguo cia iretu ndĩrendagia dresses skirts iratu uguo indo ciothe cia iretu ni ndirahoya Ngai muno anginyanirie hau na ngoro akorwo wa kunyonekanira na ne guguteithia gutiri mundu anjagia uri ambiriirie nona hau uri tiho ambiriirie ona hindi wari na nguo emwe na ndu na tikitwira hindi hihi we akoragwo na nguo emwe tu ya Sunday ngahura ndendaga guthi taoni ngamihura ngamekira rucio ya kanitha no ya kanitha bado no umuthi ona itingitereka ni Ngai munene tungikiuga atia no tugocire Ngai ni na he handu agweta atiriri wina YouTube channel na ndwikirite tundu tuingi no video igirite njikirite o video igire tu ne ngorotwo ndi busy muno ndionaga time ya kuthikuoya video icio no tha ici ri ndenda kumitwa ndenda ikorwo active nigetha onako ni nguo ta ici riu anje guciendia ni uhotaga kwirira mundu wega nagokaga gukora nginya hari no ramita Pesh Kenya ndramita Pesh Kenya by the way no ni follow Instagram Pesh_Kenya na Twitter Pesh Kenya Facebook Pesh Kenya WhatsApp ni namba ya thimu that's good na mwirore witu ngithie hau ye internet ni kana hau Google ni just type Pesh Kenya ni ukuona channel yo hau ungithie hau subscribe tondu ni njuye na maundu mega mwega muno ndimuhaririirie mokite ona ithu guku channel ini no tuna maundu mega tukuhaririirie muno twina Pesh tutikare kona ri uboeke ona kana uro ni hinya ngiboeka cukuongerera hinya twakwe cuko njega no kamenya maundu maingi muno megia akurimi tondu akurimi nao andu agicirie ni kau acha tondu andu angi ni matu mistake inaga magatua na njira ire tagiriire na uhuthu na oha ni ndikurehera MP one and only MP ule mukurino na rutite wira munene muno ciana ringi cigithie high school masukuru ma national
makero marute iremba cukuru ingĩ cia Catholic irugamĩrĩirwo nĩ ũtongoria wa Catholic makero marute iremba rĩngĩ ona angĩ arĩa marĩ cukuru-inĩ icio makagirio gũthiĩ na iremba cukuru ona ti mũno ti iremba arĩa mathiĩte kuona iremba rĩ makero marute ona tukuro marute Christian Union nĩwe ĩngĩ ya Catholic makagirio gũthiĩ makerwo o wĩtĩkio wao nĩ different na mũkũrinũ kĩrĩo nĩ kũhoya Ngai mũno Ngai no guo na wĩra mũnene wa mũkũrinũ nĩ kũhoera bũrũri maũndũ maya mangĩ mothe twĩkaga nĩgetha twethe kĩ wagĩrĩru kĩndũ twathura no waganu Pes ĩra mwĩroreri kiugo kĩa mũico nĩgetha tũtigane mwĩroreri kiugo kĩa mũico nĩ ingĩkwĩra ndũkanakue ngoro angĩkorwo he ũndũ wothe wĩrirĩirie angĩkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai angĩkorwo nĩ ũragocithia Ngai naguo wĩke na passion airĩtu arĩa athaka angĩkorwo wĩna ũthaka ũcio no ũhũthĩre kũgocithia Ngai naguo as long as ũndũ ũrĩa ũreka we nĩ comfortable naguo nĩ ũramenya nĩ ũragocithia Ngai naguo ningĩ kwĩra ũthi na mbere na ũthi na mbere na gwĩka ũndũ ũcio na Ngai nĩ gũkũrathima thank you mũno Pesha mũrero witũ rĩu ruma ihinda ritũ na Pesh Kenya ona arĩa matahotara kuga Pesh Kenya no wega no umwĩte Pesh Kenya na nĩ twakona kahinda kega mũno na igua horo ũcio akũhe mũirĩtu ndĩremũrehire gũkũ nĩgetha mũmenye atĩ na kwĩna airĩtu angĩ akũrinũ atĩ ona ũngĩkorwo mũkũrũ nĩ mũthaka no ũhũthĩre ũthaka ũcio waku na njĩra ĩrĩa njega ya kũgocithia Ngai angĩkorwo we mwene we very comfortable with that na andũ arĩa angĩ no macriticizaga andũ mona mũndũ agĩka ũndũ hihi akũrinũ matamenyerete gwĩka na nĩ ũndũ mwega ũngĩgocithia Ngai magĩtiga gwĩcriticize mũndũ tondũ rĩngĩ maũndũ macio wĩna talent exactly ena talent ĩyo tarĩu ũguo ndĩronire mũirĩtu ũngĩ mũkũrinũ make sure rwĩmbo na rũkahĩa wega na rũkaiguĩka wega rĩu mũndũ ũngĩ akanjia kuga akũrinũ matimwende hihi magatũma akue ngoro na maybe that is a talent na he different ya talent na kanitha tarĩu mũirĩtu angĩkorwo nĩ ateng'eraga ihenya marathon no akĩremwo nĩ gũteng'era na mabiriri ndangĩhota gũteng'era na mabiriri rĩngĩ na iratũ ta ici kana iratũ nĩ ũgũtegwo nĩ gũkĩra tũratũ twa raba hihi na gakuo kega gagwĩka atĩa gagũteng'era rĩngĩ no wende kũmuona na gĩtambaya kĩnene rĩngĩ no weho gatambaya kau kega because that is a talent rĩrĩa akorwo nĩ ũcio ũngĩ nĩ MC Tabandaro nĩ athekagia andũ mũno kĩu nĩ kĩheo na gĩtingĩmũgirĩrĩria gũtungata Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra njega na Ngai akagocwo ningĩ mũno makĩria rĩu na ithuĩ akũrinũ tũgĩkaga maũndũ marĩa mũno mangĩgocithia Ngai ona ithuĩ tũhonokete tũkiuga maũndũ marĩa mangĩgocithia Ngai na marĩa tũraigua biũ tũtingĩcukĩrwo na marĩa we wĩ comfortable nĩ ũramenya ũndũ ũrĩa ũreka ndũngĩconorithia kanitha exactly tondũ ũrĩa watũma acambio nĩ andũ ndakoherwo ore mwĩrori thengio mũno Ngai wa mwakũrathime na ndũkariganĩrwo gũ-subscribe kũ-like na gũ-share ona gũ-comment thengio mũno tũcemanie wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte twĩna mũirĩtu nake ũkoretwo kũrĩa Qatar na akauga Qatar ti kũũru na no atũhe maũndũ maingĩ mega makuo tucemanie next week. May God bless you. Thank you very much. Thank you.